James Muithalii uria waheirwo ritwa James Bond thutha wa gucuhirira ndege ya mutongoria wa mung'ethaniro niarekererio igoti-ini ria Meru mbere ya mucirithania Anthony Munene thutha wake kunyitikana na mahĩtia ma kwenda kwiyũraga. Thutha wa James gũikio ngono, augire gĩtũmi gĩake gĩa gucuhirira ndege ni tondu we nĩendete mutongoria wa mung'ethaniro na ningĩ ari na mwihoko amũrũmĩrĩre nĩangĩamũteithirie. Mashapata shida mingi sana kwa sababu nilifikiria nataka hata kuniokoa na watakwenda hata kwake anipe kazi yote ile naweza fuata. Riu James niacemanitie na watho kuria arekereirio na bondi ya shilingi ngiri mirongo iria ariheirwo ni wakili wake. Accused is now granted bond of Kenya shillings 20,000 plus one surety. Cira ucio ugathikiririo ringi tariki 6 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.